marucio mama miwanga ngabogwa akihuruke thayo na tugagikorwo tugituma ndugiri cia macaka na tigane kuri family na kuri arata ara mamukirie muno makiria na ngangani akoragwo very instrumental uko magatheti na maundu mai every Thursday actually yes every Wednesday yeah every Wednesday yeah Thursday tuko na Eston Friday tukoragwo na kada ile ya iranyititwo kogo every Wednesday tarucio ni ohorirwo twene Friday mtu nake Friday yes alifunguliwa okay right no githire kama ukanyi ndagithika na no agithio ni mundu gwitwo Eric Batika ndagithika mitambo-ini muno makiria kaithe tugakuria gwitu gaturi ka mutwe atigagukira Hector oya na ke mitambo-ini muno makiria rino gwitengera ni tondu wa mahinda batire mwena witu niguo na mundu gwitwo John Magini akugeithia na Sami wa Karura ka Munyake Karura ka Murimo na mundu gwitwo acio ni me mutambo-ini Aspinal oh yes ngari yakwa hoiti ni akugeithia oya ndathi bra Kajiado wonderful mitambo-ini muno makiria na ucio ngi danwandu agukwa mitambo sana riu turatengera uguo ni tondu rio ritigire mwana witu na mathaa matigetagirira mufarume muthamaki ndona ngatheti ya People Daily muroretie muturarori etugite atia ithu aya turauga atia yes Kenya's face of tyranny wastage hagikirwo thura ya His Excellency yes it is a state of national despair. We are witnessing a regime that is systematically dismantling democratic governance and civic freedom. Tetwena thirikari wathani wira wayo ni kumomora wiathi wa utongoria na ihoto cia andu niguo maroiga Nĩngathĩti ugĩte na tondu ni makuite gitumire ni tukorwo tugithie nginya ki yes ati Gen Z to consume 4.4 trillion this year yes the mara influence market industries and company needs that is Gen Z ni omararia so wagikowe na kambuni hau and you have not structured it gukorwo igitangikira andu megwitwo Gen Zs you are lost. Ndio ma influence kogo budget ino ila tuna budget ya 4.4 trillion kimera giki they are the biggest consumers in Kenya ni no guto no makiri majority yes no really and they are going to shape na nimega shape muno makiri ithurano cia 2027 mo ifade yes no ama mena cio because like kai mundu aciaritwo ki aigimena ifade majority are working they have hana gicunji kinene kene ifadi no gukuna matathuranaga nimeguthurana rita riri haria makinyetio ri ona tire tukamera ni hamatetera no nginya ni magirwo kuza agikoro ndio marurunganire makiumira bara magathu makengwire makara inini ni nirokira thaa 10 so I know githurano kiari sama garo aranginya ngai uraga moyo wake bakire na uru wake Kenyatta ri oh yes kiari sama tondu na kia uru ndanokira tene but do you know na diwesie ni demokoro tondu thadro oguo no akwa demokoro ni the guilty run when they are not chased no akoro mukuru ndarikana ni IBC kiria tige ngwire gia Kibaki 207 kai tituratheriera niturathe ni ndu horo cio
muno makiria ngonyitio geni aro ringi guku ni gwa Kameme TV muthengi wa ruriri na ni thiini wa tabarĩra rĩ kĩratha na rĩkereka nĩ rĩa Njoki Mũhũngaĩro. Muthenya wa ũmũthĩ tukoragwo twina kijana wa mwalimu niwe turokanagira nake gwa theroro tene na nigetha tukorwo tugikimurika maria makoretwo magithie na mbere na kwigariora ona tukiuranie ni ati au mwatukiria kikwanyu. Ni kijana wa mwalimu, karibu sana. Na ni muthenya ungi mwega twanegererio ni nyene na nigetha tukenere na tukirute wira. Ni arathimaga mundu etoroi no riu nacio tondu ciagikorire wacu mugundari mundu ni agiukiraga ona kiuno kino kiugite atiriri mundu tekuruta wira ona ndakari no gacoka ukaheo muhano tathie he thigiriri na twago twina thari na ndwiragwo ati tathie he thigiriri mundu uyu wiragwo tathie he thigiriri kiguta giki thigiriri ni kanyamu kanini na ni igagira kandu kayo hindi ya magetha na nyoni ndihandaga na ni iriaga riu nawe no muhaka ukire nigetha we compare na thigiriri ukira kuri otene no keigira muthitho kule nyumbani kuna namna gani? Home ni kwega. Mbura ni nyingi yurete bahati itu ri twanegena ri bara ni cia thondekirwo riu koguo kuria gutire na thina muthire ni nyue toto ria ndakionire kwanyu iyo na gwitu gutire ki kuria kwa ndinde na wamukire ngeithi cia kuma gikira kuria gwitu kuria gacuthi natural forest na wamukire cia kama wa Texas Kinyozi ario haria Texas 87 no aramatunya akimarihagia turari nake na ndakenetio ni thirikari mena wa irimu hau na tosha sorry ndo iwe ni umitaga shisha ni gwetagwo toyo kwi maundu maingi aranjira matarathi wega nginya barabara iyo ya A104 tondu hena social health insurance, social health authority okay, thank you. Na wageithio ni Karoki Gerard ndamugeithia muno haria Ola Energy mena kawira karo na wanyukia wakumu na buthia wa taxi no wasalimu sana na muthuri wetagwo Robin watua haria Zambezi akugeithia muno na aranjira thirikari ino toria kurerwo ni Rigiji ndiratwarithia maundu wega mambo si mazuri riu ni maremirwo ni guthiaga kuria Masai Mara niria kurarihio goro ndeto ni hitanire no mwathani ni hitanire riu ri rucio ndukireke ngukuwe undware Naikuru rucio ukwenda tuthi Naikuru ko mundu wetagwo Ng'ambo gwa tukorwa nake Wednesday every Wednesday muthuri mwandiki wega mwandiki mukaru ni aratigirwo ni mamu wao pole sana bwana Kahuru Kĩmenya rucio kuria Naikuru ni Naikuru mwena uriko ndwi Naikuru no nene yambetio ha haria Bahati maili 10 ni maili 10 hau wahituka kabati ni ri haria ni junction ya Subukia na kuria witagwo Solai hau hetagwo maili 10 kahukia rucio kogo tugikiona ndagika cigana by the way tiharaihu no tuthina tuco wahituka girigiri ri wakiingira raneti waingira Naikuru wambata guoko kuorio tungiuga ndigere yakwa tuthinere yaku ri ithe tutiguthi na tu wega na tucoke tiri bata wa guthii na ciere na niguo maguta mena goro kabisa thangi tugire gatheti ni asante sana no mere pole sure aya tugire thini wa gatheti ni citu tukubira na gatheti ya People Daily mathandiro na mehekete kwihika na tukuhikana na morogo gugitarie na tukwambiriria na ndeto ino iratwo Kenya's phase of tyranny wastage na tugakirwa release na state of national despair autoru tokoro tugithomero non sizi haha uhoro wigi ati wathani ni regime ati wathani ukoretwo githie na mbere na kunyarira kana kuharagania wiyathi kana democratic governance na utongoria mwega niguo odumwe na wiyathi wa andu na ndeto ino ndamira ni tabruketio muno karatathi kana bainya na karatathi ekana ba ithathatu urerwa atiriri kaundu ka mbere nona rindiria president arathie okay ndagiritio guthie twambe tu clarify hau ati president ndagiritio guthie na no athie agikiroraga project ino na iri ingi no riu hingo ciothe president arathie kwarorwo ri
na hende twirika gutara mathabu mathabu rimwe ni mataragwo tugakiuga atiri president yathi kurugamia kana ku launch kirathi kirathi giki riri giakitwo na 500,000 kana na tukiuga ni gia kuona goro muno gia kuona milioni 1 na nikio arathie gutinia tape nigetha kirathi kihingurwo no ungitara chopa irio kanacio thigari irio kanacio ajumbe ario kanao anene ario kanao na mbeca iria mahuthira cia padiem cia maguta cia cigakira cigathie gakinya milioni 5 cia president na cia andu aya angie nao ri actually 5 to 8 million mbeca icio acitara na kiria athie ku launch na he hindi njirika gukwira di kan last Tuesday but one gikwira project imwe alonchaga ri kioro kiria araronchire kirathi ona kiagire kuhingurwo ni headmaster kana deputy do no gokoragwo in charge ya discipline kana munene wa academic no ahingure kirathi kiu kwi wira ungihingurwo ni cibu tariu uyu turari uhoro wa sha andu kwiyandikithia wira ucio no urutwo ni cibu na nyumba 10 nio moe andu kuria macinani actually guthie kwa president ri ni hathara tondu ni hathara nene ati kuringana na sources ni andu aria moe niguo andu aria mataraga mathabu mau na aria manakorwo abicio maroiga atiriri ati you know president atanoimagara tondu sources within the office of the president iroiga ati mutongoria wa bururi atanoimagara before the president start his tour county commissioners assistant county commissioners andu magwetwo macifo and the assistant assistant chief nio twamitaga twameta headman ati ni makoragwo makiamukira fund to mobilize attendees governors, MPs, senators na MCAs all no matukaga facilitated na tukaerwa atiriri ugethi kuria kwina opposition zones gwicero ni takirimatha ici kirimatha ici governors ri kuria tukamamukirire 5 to 8 million while in federal areas takore mwana wa western maheagwo 2 to 3 million ku mobilize okay okoro ni horo wigi MPs 1 million kuria kuroneka tari kuruta kuria kwanyu within ward reps makaheo MCs ngiri 300 mathi makamobilize yano waigua mobilization ni mutwirorerire ine getho nyite wega ni mbeca irio neagwo either waneo 5 kana 2 kana 3 nigetho thie mucemanio kana mutu uria mucokaga kuheo thutho cio nigetha muke thiini wa mucemanio iyo niyo iretwo mobilization na koguo ri ungitara riu central riria koroko magavana riu twina Kiambu twina Murang'a twina Kirinyaga twina Nyeri twina kuria Tharaka twina kuria Meru watara county icio cokio multiply na mbeca ici iraneanwo ri we no wone ni mbeca cigana na hindi iyo ri stop iria ikurugamwo na kiria gikuhingurwo project iyo ndakwirire haha ni hinguragwo maita 3 o imwe ni ahinguritwo riria ri deputy ikihingurwo ringi deputy bara ni yanjagia mwena uyu ungi ikahingurwo hindi iyo ingi ha gatagati ikahingurwo hindi ingi na riu ningi atuika president ri no ririkana tukiaria last time mundu aretha kiria gikuronjwo kana ni gikombe giki kana ni irima ria huko kana mugareko karikite ni getha wakahingurwo it is difficult to differentiate between Dr. Ruto the politician na Dagitari Ruto the president tondu ni mathia ndakwirire macokire ngari iguru immediately ana ruhiu ndika ni kuiga igire thi kana akinengereria aid camp uyu korwo wi thutha wake agicoka ngari iguru na hingo ciothe ni tumetenga ni tugwika na mwandiki waku aracitariria wega muno ungitara uhoro wa maguta utari uhoro wa mobilization iyo no twauga ni mutu uri uheagwo na mbeca irio uheagwo ni getho thie mucemanio ni kuri na transport cost no muheagwo ri onayo i hau maguta maria makiguragwo ni getha ngari iwe thie na haria mutwaragwo tondu kuri andu marutagwo guku Nairobi magatwarwo oro Nyeri wanarora andu kuona crowd ino ri ti agwitu hatiri mundu uramenya na thigari ringi na NYS magakorwo ni ingiukira andu aria mokire mucemanio and you see sometimes you wonder tor agikorwo president guthie amobilize andu na gikiro giki giothe ri
then bona utumia hizo pesa zote? Sietaga optics. Kuonania ta. Ni kuonania ta riguo kuhana. Ati ine hena supremacy. Haha. Tariu angorwo ni kirima ri. Gachagua ni araria niguo. Wangare wa Karua ni araria. Muturi Bidani ni araria. Riu nangi. Riu nigetha kumenyeke no munene ri nake munene. Alake no nginya akiari. No nginya arie. Riu haha ri hakoragwo heriri reke tuone no gukirwo ni andu aingi. Kwi mundu umagira andu makamwariria. Tondu ni mamwendete kana tondu ni arauga undu uramateithia. No kwi mundu no muhaka yake atia by force by fire. No muhaka oneke ena andu. Na mbica nginya ingihurwo na no urie andu aria me behind this camera ri no me camera uria kohana kuria ki ground. No riu munene agiuka no muhaka onani atiriri andu ni barokite muno ni tondu muroiga atiriri ati wathani wa William Ruto ati uracora mbica ya thirikari ihotorete gukorwo igithie na mbere na kuhotomia mwathanire o ndumwe na kwagarara ihoto cia umundu na kuhinyiriria andu tataru kaundu ka mbere karia kambagirirwo ti haha turi nigetha nie nawe tutikahote kwira Wanjiku uria kurathie ri tukahihinywo ni ta kuhihinywo mumero no ririkana thukiuga horo wa kuhihinywo nigetha ndukarie kana ugatumwo kanua kagekirwo kanyororo nigetha utige kwaria tondu watumwo koguo ri ni urera Wanjiku uria kuhana ni uramwira na Wanjiku hana ni urahenio na Wanjiku hana ni ureka ate ni urahenio kau ni kaundu kamwe kaundu gakeri karia kahanikaga ri ni riria riu wahuthira state organs borithi na aria angi organs cia security ni kuri intimidation ni riria twatua kuma haha nja nigetha twarie ri tukareherwo tia gas na marori na GSU na angi makorwo na ngobi ya ndune nigetha mekete matukirie kaundu ga gatatu ni hindi iyo riu muroimira ri hakanyitwa andu aiganona kwi manyitagwo magagitwarwo igoti-ini no kwi manyitagwo na matimenyeke kuria matwarwo iria twitaga abductions hagacoka hagakorwo hena undu ungi wa gukirio hindi ria turaandika nona tari mwandiki waku uria urandika ngatheti akerwo ndegucoka kwandika kana andika ri he handu atiku iyo ria ba utwarwe karorwo iroro kana ni njega na no kuhuthagirwo mbeca andu makagurwo naki na thendi nigetha andu makirio nigetha Wanjiku ri atige kumenya uria kureka ate nkurathi na mbere hindi no murakiria andu ri taru ri condition irauga atiriri up to now at least 26 Kenyans remain missing. Matiramenyeka kuria mathiete no ni manyitirwo migwate na kuratuika atiriri morire moko-ini ma avithi ni tondu kuratuika matuikire abducted by security forces including the DCI Anti-Terror Police Unit na National Intelligence Service. Na mathi moyo ri uririkana ki watho ri ndwagirirwo ni kunyita mundu no mo hold for more than 24 hours utari uramutwara igoti-ini nigetha ukiuge mundu iragwo gu produce mundu oneke ni igoti nigetha gukirwa atiriri kihumo ri arari na thina kijana wa mwalimu ri arari na thina uyu kana aroigite o kana arekite o ni kuri mawatho maria marumagirirwo riu urakora thiini wa governance na thiini wa rule of law gutiri watho ureka atia urarumirirwo na ni werwo ni andu aria mareka atiriri maranyitana anti-terror na ni kuri ikundi ingi tondu tariu aria mara abductanaga juzi ri na ni twiriga kwirwo ni DP Gachagua ri aya ona matiari rungu rwa IG matiari rungu rwa borithi ndaramamenya tondu he haria mara controlirwo na agikinya handu agitwira ona makoragwo kuria Harambee nio mara ruta wira uriku wira uyu na mahuthagira ngari ici ho tutekugweta no andu makiringi muno magitoro tari kurigana kiama gikuria kuhuranira ihotho cia muru ya Kenya National Commission on Human Rights marekodete ikuo so far gatagate ka January na September 2023 gukorwo igikinya 60,000
3 dens. Acio nĩ andũ arĩa makoretwo makiaria. No nĩgetha makirio amwe magakirio permanently. That's serious. Na nĩho ũigua mwandĩki waku akĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ mĩoyo ĩigana, kaĩ kwĩ mũndũ wĩciragia atĩ ndeherio ũyũ nĩ ngũtũra. Ndũĩ ona mawĩra nĩ meheranagio, ũgagĩthiĩra ũrĩa ũngĩ, ũgagĩcirio nawe nĩ ũgũtũra wĩra ũrĩkũ. Ũgũtũra ta ihiga. Nĩ ũgũtũra wĩra ũcio. Ũgacoka kĩhuhũkanio gĩgoka ĩ. Gĩgagũtindirũkithia. No tendero rĩ nja naguo ndũrĩ mwĩthemere. Ũgekorwo nawe nĩ wehera gĩturwa kĩrĩkũ. Gĩturwa-inĩ kĩu. Okay, tũgĩtigana na tũthiĩ hau kĩanda kanjũ ya governors, Council of Governors ya. Nĩ yakorirwo ĩgĩtĩkĩra gũkorwo ĩkĩheria cira ũrĩa ĩgathĩkĩte igoti-inĩ ũrahutia 10.5 billion cia kũrĩa road maintenance levy fund. Nĩ tondũ nĩ mararegete na mbeca ici tondũ ambunge nĩ maciendaga. Nĩgetha ithondeke barabara ĩthiĩ kũrĩa kwa NGCDF. Thirikari nĩ ĩraregete ndiũĩ kana nĩ magũkorwo magĩkĩnengererio. Magavana ona marauga atĩrĩ ithuĩ tũtikorwo na issue na NGCDF ya CDF tondũ harĩ o mawĩra tũteithagia mamwe mamo makĩrĩ gĩthomo na kũrĩa kũngĩ. Although ũngĩrora report ya ira ĩrĩa ĩrarĩ ngathĩti-inĩ ya ira people ya angorwo nĩ maũndũ ma gĩthomo, imwe na itiramenyeka kũrĩa ithiĩte. Kwĩ uniform ciĩragwo nĩ ngũre na itigũrĩtwo mĩako yambĩrĩirio ndĩrĩ yarĩka. Kwĩ mĩtĩ ĩragwo nĩ mĩhande no wathiĩ harĩa ũguo ground gũtirĩ mĩtĩ ũrakora. Rĩu nĩ wega ciũria ici ũguo cikĩũragio, no gavana nĩ maretĩkĩrire atĩrĩrĩ rĩu nĩ tweheria cira, mbeca ici to mũhaka tũgaya. No mbeca ici cia fuel levy by the way, I mean road maintenance levy, tondũ cirĩhagĩra harĩa maguta-inĩ, ciagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrĩ bara iria njake, tondũ naigua nĩ kũ-maintain bara iria njake already nĩcio irathiĩ gũthondekwo. Na bara ici rĩ to mũhaka ithondekwo nĩ kĩrĩa thirikari cia matũũra, no ithondekwo nĩ national government. Na to mũhaka ithondekwo through kĩrĩa CDF, no ithondekwo through KENHA na KURA na KERA, tondũ nĩo magĩakaga bara ici. Koguo no na nĩ wega irorwo tondũ bara nyingĩ ona tondũ wonaga ciakĩtwo rĩ citiroretwo wega ũrĩa kwagĩrĩire. Na twanerana nawe haha atĩrĩrĩ, mĩtino mĩingĩ ya bara ona ndĩronekana atĩ tondũ ndereba nĩ oru, nĩ tondũ bara cio cienyewe nginya kũrĩa kwĩ diversion gũtimakĩtwo, kũrĩa kwĩ bump gũtimakĩtwo, na tũtikoragwo na a standard way ya gũthondeka bump ici. Ũkoraga ngĩrĩa kĩrirwo tĩri ũtukũ, ngĩrĩa kĩrirwo rami ũtukũ. Na hĩndĩ nĩ thirikari ti andũ itũra. Na tũngĩtua kwĩrana nawe kĩhumo tondũ kĩrĩ o ndereba rĩ, ũngĩenda bump ĩkĩrwo atĩa? Ũngĩenda bump ĩkĩrwo rĩ yambe ĩcorwo na rangi ũcio ũkorwo nĩ reflective, nĩ ũroneka nginya wahũra matawa ũtukũ. Ũtanakinya bump-inĩ ĩyo rĩ nĩ hagĩrĩirwo hakorwo na strips cirakwĩra rĩu ũrorete kĩ, ũrorete bump-inĩ, nĩgetha kila mũndũ akorwo yawe ate handũ hau hena bump. Tucoke twĩrane atĩrĩrĩ, ona handũ ha bump ĩyo ĩkĩrwo rĩ nĩ kũngĩkĩrirwo footbridge, nĩgetha mũndũ ũyũ ũrageria kũgitĩrwo na bump ũyũ pedestrian rĩ ihurĩte bump rĩ ĩtagwo A104 tondũ ndĩrĩ yarĩka, yarũgamirio rĩrĩa Uhuru oimire gĩtĩ-inĩ. Na bara ĩyo nĩ yũragĩte andũ aingĩ, he hĩndĩ kũrarĩ na accident 3 the same day bara ĩyo. Kamandũra ũkĩmĩingĩra tondũ harĩa rori ciumagĩrĩra rĩ, rori nĩ ndaihu mũno, yũkaga ĩkahana ta ĩrahutia ihiga gatagatĩ nĩgetha ĩhote gũikũrũka na Nairobi. Haha gĩtarũ nĩgetha ingĩre Southern bypass rĩ nĩ gwĩkĩrĩtwo strips ici hau na bump ici hau, mũndũ aimĩte na rũgongo ndũraciona tondũ ti make. Rĩu yo ũroka na ngeci waku ũgĩthiĩ gũkinya rĩ icio, nake ũrĩa wĩ thutha waku no ngegũgĩkuonete, no menye rori ndĩkĩrĩ emergency brake. Mbeca ici nĩ irutaga wĩra ũrĩa ciĩ tondũ rĩu rĩ nĩ mbeca nyingĩ mũno makĩria, na mĩoyo ĩyo yateo barabara icio rĩ tũtikamĩcokera, na andũ aya nĩ andũ tũngĩrakũria bũrũri nao. Ti ũgeni ũcokaga atĩ nĩ tũgũthiĩ twĩte mũndũ tũrĩoke rũciũ, nĩ tũrore na kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki. Tũthiĩ kwĩ Gen Z karatathi ka namba cigana gaka 5 Gen Z to consume 4.4 trillion this year. Na kuratuika riu aya tio marakimirite bara metho the younger generation continues to influence markets, industries and companies needs.
na wenda kumakinyira ri umenye uthia kuria mari ni umakora riu ni umakora tondu aya ni customer na ni waingi thiini wa population na purchasing power yao ri kiri oho tondu matiri na maundu maingi ati marakiriha thukuru kana maundu ta macio andu aya no muhaka makore nigetha makore ri no igua mena mbeca cigana o mwaka marahuthira 4.4 trillion na kugura indo iria mahuthagira. You know, they are about 17 million. Na mbeca cio akorwo ukiuga ri ni iria mahuthagira korwo makigura goods and services. Na nyi umenye nyingi ciacio ri ciragurwo online. You know, going to food, housing and transport services. Mundu ni arigura irio na ni arikombora tondu tingi maikaraga ati kwao. Tondu mundu ena wira araruta ari agiko no agikuruka guku Nairobi magitaga gicukari kana kia matawa ri no muhaka urithie handu nigetha wiyonere hari uri ikaraga na aingi hao umenye me biashara-ini ni undu uria kwagite opportunities cia kwandikwo ri ngithe aingi hao matikire biashara-ini nigetha merutire wira meyonere uboco wao riu marahuthira 4.43 ino ni market nene icio ni mbeca nyingi na ni market nene ona ithi nyingi gukira kiria budget ni nyingi gukira budget ira turi na 4.3 ndikiwe kana mwaka uyu irio 4.3 gwiciria noguo mbeca nyingi muno koguo ungikinyira andu aya ri no atonga no ngirora thiini wa market dynamics ri mundu wothe ura focus na kwanjiriria biashara riu no muhaka market ino kana thoko ino ya 4.4 trillion na woe gacunji na riu nikumenya atiriri niki giki Gen Z maragura niki giki marahuthira ni solution iriku ungimahe thiini wa space iyo yao nigetha uhote gutap nigetha uhote kwigwatira BAC gacunji kamwe ka mbeca na gukura kuratuka kurakura na ihenya muno makiria kuria Tharaka ni kuratuka ni kurakura na ihenya muno no ni kuratuka andu aya maratuka me kuhuthira mbeca ici na njira nene ni kuria ni guku Nairobi Mombasa na Githumo ndero ni ma command the majority of consumer spend tondu na njira ri guku niguo kuri na andu aingi ri guku Nairobi turi uguo no ongerora nginya ni city na Githumo no city na Mombasa the same no ngirora uhoro wa mukurire ta riu ukirwo Tharaka Nithi nikuo kurakura ri ni wega wa identify ni sector ri kwirakura kuria Tharaka Nithi ta riu sector ya communication ni undu wa home internet ni irakura muno tondu andu ni mararutira wira mucii na Gen Z ayo rerwo uhoro wao ri onao marutagira wira haria mundu ari makwiraga ona moya bana magakwira atiriri ithu tumakaga angikorwo thimu ndiri na mwaki na angikorwo tutiri na MBs maciita MBs we ugiciita data tatajira kuragituka atiriri ati Kenyan Gen Z ni gwatukanio the wealthiest generation marakoririe aciari ao mathukuma by the way ungiririkana na hindi no tariu maranegana ni uhoro wa pending bills ri pending bills ici kaciari cia ni cia aciari ao nio makombithitie thirikari mbeca tondu ria wa supply waga kurihwo ri ni thirikari wakombithia mbeca koguo ri andu aya marekora me space gine ati ni athomithie tondu aciari aria mamaciarite ri ni mathomire na aria matathomire ni metikitie githomo ati githomo ni equalizer nikio gigatuma ume gicagi nikio gigatuma ume thina-ini koguo ni athomu namba igiri marakora aciari mena kanyamu nao makongongerera nigetha mateithanie na aciari aya muturire koguo ri andu aya mena mbeca na nikio ndirakwira mundu wothe ureka riu marketing no muhaka study kana we study ino umihuthire wega uria kwagirire nigetha nawe wiyoere gacunji kamwe ka mbeca ici ni utuika gitanga aya turathi na mbere kumurika maria me gatheti-ini citu rucini rwa umuthe na twithini wa gatheti ya Daily Nation nguririkania ati na mbeca iria ukorwo ukinengirwo ni no ni tukiinikire ithaa riri ndagika ta 15 ciukite gwitukira *283# *283# gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe hari ithathatũ na nigetha ukorwo ukihotana na mbeca itanyihire ciringi ngiri 500 o box ina kindu gukurigana iria ugugicagura na ni ati ndukindu gukiagia wa gatwi ni gwitukira *283# gatagata ga ciringi 70 na ngiri imwe box icio ni ithathatũ cagura imwe box ina kindu na no ukurane box ina mbeca njega uguo mbeca cia muthuri ciringi ngiri 500 nitukiinikiriria ikireka riri tukiruga thaa igiri no ni eguka nigetha tunengererie mbeca icio tuthini wa gatheti ya Daily Nation karatathi ka namba imwe
irori atiriri hi na ndiwe kana ni niwe nguria Kenya be nguria unjokerie why is Kenya still in Haiti niki gitumite bururi wa Kenya na bururi cito turi rokuria bururi wa Haiti ati tukiga ugitiri kuna tukatire kijana mwalimu ati maburi maingi maria monanitie interest kana wendi wa ukoro magi support operation yenu ikoretwo itwarithio na mbere ne ati aingi ni makoretwo magithie kindu kiretwo go slow ni matiganeirie na ithwe borithi turetwo borithi riri ni turikitie kumate makiga ugitiriko na angi tutiramenya kuria mari kwi borithi ungi two others are seriously injured koguo kwina tutaramenya ni kuri na aria injured na kuri na marikitie kuhuruka na ngwire na nitwiriga kwaria haha atiriri program ino ya gutwara thigari citu Haiti ri ndiari na gwitikirwo muno ni public na nikio wonaga ikirehe thina tondu ni andu ni moragia twatwara thigari na guku ni tucibatarite tutiri na patrol jiganu tutiri no gitiri muiganu na ni twatwara na makauga atiri ona korwo ni tui tungithie bara ni kuri no hotekeku wadu makwire bara iniriku iria no ni tondu tutiekire na njira iria yagirire nikio kwina thina gwacoka gwakorwo atiriri maundu maya ri matiratangathwo uria kwagirire ati family ikiuria mundu witu ahana ati akuria ri kana mundu witu uria worire kuri matiraheo information nieno ihinda riria riagirire ugacoka kona atiriri ni undu wa uria America ikarite tondu America kuma riria Trump araingirire ni areheririe maundu maingi muno wona akiheria uhoro wa USAID uhoro wa World Health Organization uhoro wa NATO na maundu maingi a withdrawite noho haha urakora riu mabururi ire maikarite utari gucuthiriria aria mauga ndikwamba guikia kara mai-ini ndikae kuhia ndi wa mbere maga kuneana mbeca ici ire niho harariga atiriri Kenya iri ukuria gika atia na goodwill ya mabururi ni yeherete thiini wa bururi wa Haiti kwina okutuguga kwina funding shortages kuna marahuthira faulty equipment koguo na indo iria marakorwo makihuthira kuhitana na miito ino ri tindo ikinyanyirie gikiro na no ukure nginya miituri tariu hindi ya Al-Shabaab maingiraga guku ri ta hindi meriga kuingira Dusit ria meriga kuingira Westgate urakora micinga iria menayo na nduthuki iria menacio ni cia iguru gukira iria cina KDF ya guku kana iria cina borithi ya guku no uririkane ta Westgate ri nginya borithi ni ciaingatirwo gukireho KDF matire na indo cia kuhurana haha hakuhi combat ya hakuhi mokire na kindu gia gututhura nginya magituthura kiria mall yo yenye parking area ari second floor yago iria githukia indo iria ciothe hari na cooking competition nginya ngari iria ciari hau iguru ciago iria guku the ikihia ni tondu kiria marahuthira tikio gikwagirirwo ni kuhuthirwo handu hariku no menye riu agikorwo mabururi ni meheria funding ni kuga ni meheria nginya uhoro wa kuheana siraha ya kurwa kuria Haiti ni taru America ikiheria 1.6 billion ni mbeca nyingi muno he mundu ndona weheretie nyanya icio ni mbeca nyingi muno makiria uguo ni kuga atiriri ona ithue no ni twagirirwo tuikare thi twita bururi turore kana atiriri kuria Haiti ri ni turabatarania tondu andu acio no tumatige ma decide ta Sudan kana megwathwo ni RSF kana megwathwo ni thirikari kana ame ma decide kana magie na riri na handshake tumeherere magie na handshake ona maiguane rimwe ni uthiaga kwene kuheana irio ina gwaku ni kurarirwo uragura ciana ona itingio na toro na he mundu iriga kunjira atiriri riathani riri ria wende mundu uria ngitore iri ndungihota kwenda mundu uria utamenyete uria we wambririe nawe koguo wambe wiyende nigetha umenye kiwango kiria wiyendete ngumu ucoke uje no ugurire nguku aiko nda kwigurira nguku ri ti ukiambirire gwaku ona ndikianjagio ni mai ni ihinyene okay tuthi hukuri nduthi ni ciuragire andu muno ni tondu kuratuika boda killing bodabodas killing more people than cars in road crashes mitino ya toriria biki kana kibikibi ndiye kwanyu citaga ati kore macitaga ngando endo ya uria ndo ase kwao ni ati mitino ya biki ni igihite muno makiria na kuratuika riu nginya andu aria marakua kuma na mitino ya biki ici
nĩ mĩingĩ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marakua kuona mĩtino ya ngari cienye. Na nikio kuririkana nona mbugua ng'ang'o turagweta kuria Naikuru mairo 10 he hindi ĩrĩga kwandĩka article akiuga atĩrĩrĩ NTSA yagĩrĩirwo nĩ yeherio wĩra-inĩ tondũ nĩ ĩrigĩtwo nĩ wĩra. Nĩkĩ NTSA matitũheaga data ya kuga atĩrĩrĩ ngari nĩcio iroraga andũ aingĩ gũkĩra fikifiki kana pedestrians nĩo marakua na maragua na njĩra ĩrĩkũ matiheanaga data ĩyo, no magacoka makauga atĩrĩrĩ twĩ bara na ningĩ tũra control. NTSA nĩ rĩo wona ĩgirĩtie mĩtino gwĩkĩka tondũ NTSA magĩrĩirwo manyitane na honge ciothe cia barabara tondũ indo ici ciothe tũragweta tũkĩgwetha nduthi kana fikifiki kana guria gwitũ njiguaga rĩngĩ agagĩtwo kanoeno gatuthi agĩkorwo nĩko karoraga andũ aingĩ rĩ thĩna ũyũ wa nduthi nĩ ũrĩkũ na ũngĩhota kũ address atĩa nĩgetha ũgĩe na solution ya kũ reduce deaths. Agĩkorwo nĩ licenses matarĩ rĩ gũgwĩkwo atĩa nĩgetha magĩe licenses tondũ andũ aingĩ moimagĩra nginya titamarima watho nĩ makorwo watho wao nduthi noyo ĩtĩkĩrĩtio kũgera wrong side ĩkue mũrigo mũnene gũkĩra nduthi. Ndanona andũ makuĩte gĩtĩ na gĩtanda na kĩ nginya ndarona thutha gakari kaigĩrĩirwo indo igũrũ nĩ karũgamithio hau. Rĩu mũndũ wa ngari rĩ nĩwe arore mũndũ ũrĩa wa nduthi kũndũ kũngĩ ũkoraga na no ngwĩre ta rĩu kũrĩa Kĩrĩnyaga tondũ andũ a nduthi a Kĩrĩnyaga nyonaga tarĩ the most dangerous. Nginya thibitarĩ ĩyo yenyewe ina wodi ng'ima ya gũtangĩkĩra mĩtino ya nduthi andũ matũraga macurĩtio magũrũ kũu. Koguo no mũhatũrania atĩrĩrĩ tondũ transport ya nduthi ĩkĩrĩ o rungu rwa NTSA rĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrarĩa mwena ũcio wa nduthi kĩagĩrĩirwo nĩ kũ address. Nduthi ici no irũmĩrĩre watho atĩ no irore matawa na irũgame mauga kũrũgama na ci get ready mauga get ready na ciatuĩka gũthiĩ nĩ gũthiĩ na ndereba kwa maramenya ũguo nĩ kuga atĩa mathaa makwa nĩ mainĩkĩrĩria okay hina maũndũ maingĩ mũno. Ciana iria irekire KCSE na irahĩtũkire gũthiĩ university kũratuĩka nuthu yacio ona matirĩ maraihũria university ĩrĩa mangĩera gũkorwo magĩthiĩ agĩkorwo mwana nĩ ta wiki igĩrĩ itigarĩte na nĩgetha na tũmere mũthi mũihũrie tondũ rĩrĩ ĩno nĩyo chance yaku ya tugire gĩthomo nĩ equalizer mathi mahingũre na ũngĩkorwo nĩ ũthomete basic yothe rĩ nĩ tondũ ũkĩrĩkĩtie form 4 kuga na warĩkia basic education ndũgĩthiĩ hau hangĩ rĩu ũgĩtuĩke professional tukĩmenye we mwena ũrĩkũ kana tũgũgũkora kũrĩa kwa ngirigaca kana tũgũgũkora gũkũ kwa engineering kana tũgũgũkora kũrĩa kwa gĩthomo nĩ mathi maihũrie nĩgetha mũthi mũihũrie nĩgetha mũndũ nĩgetha ũshape future yaku. Rĩu the standard ĩrarĩ horo wĩgiĩ general ũrĩa wĩra gũkorwo akĩhurũka ng'ora riboti ya gũkorwo ĩkĩrekererio nĩ ĩrĩga gwĩkĩrĩrwo ciũria na nganja nyingĩ mũno kwa sababu mũndũ gwĩtwo Kalonzo akĩaria mũndũ maingĩ mũno itekwenda kũgweta na nĩ tũrakĩrwo ũhoro wake thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard na ũrĩa nginya will yake kana wish yake ya atari na mĩganĩre ya indo no rĩu kũratuĩka kũringana a preliminary report is out but some aviation expert says kwĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria gũkĩra anja na no ngwĩre mwandĩki ũyũ wa Standard ciũria iria nene nĩ igĩrĩ akauga atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo general rĩ nĩ level ya CIC na helicopter ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ nayo rĩ nĩ helicopter ĩhanaine kana ĩkuhĩrĩirie kũhana ya CIC. Tũkĩaria ũhoro wa CIC tũraria rĩrĩ commander in chief ũguo ũyũ ti mũndũ ũtraveraga ona ara-analyze akauga atĩrĩrĩ general arĩa maritaĩte na marĩ o muoyo na maroragwo nĩ thirikari nĩ aingĩ gũkĩra arĩa makuĩte tondũ na gũtirĩ ũrĩa akua in service atĩ nĩ wĩra ĩkũrutaga. Koguo helicopter ĩrĩa athire nayo rĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ nayo na nĩyo ĩyo helicopter ĩyo kũringana na report ya thirikari nĩyo ĩyo ĩna thĩna na nĩ yekĩtwo repairs cigana ũna no mũthenya ũrĩa general agĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra helicopter ta ĩrĩa twauga ya CIC rĩ ndĩarĩ available tondũ kwĩ maũndũ marutagwo na cigakĩrwo kũrĩa ciarĩ tondũ ikoragwo irĩ ithatũ cia gũkua andũ aya nene me level ĩrĩkũ ĩyo. Rĩu erĩ agĩgĩtuĩka gũthiĩ na ĩno ya kawaida ya mũndũ wa kawaida ona andũ arĩa mathiĩte nao marĩ o andũ a kawaida arĩa general atathiaga nao tondũ thĩinĩ wa Kenya Defence Forces nĩ kũrĩ ranks atĩ mũndũ mũna wa level ĩno
aragia na andu a level ino uyu ungi akaria na andu a level ino kwi andu utagirirwo ni gukorwo githie nao igacoke korio kiuria gia keri athiaga kuu gwika ate niki kia mutwarite naku na haha niho riu uraigwa Kalonzo akiuga atiriri ni ngirona mundu uyu ri ni kweherio eheragio na agakigia na itumi ciake no ngithoma report ino wi mu Kenya tu wa kawaida ni ukuona inconsistency aikorwo mundu utari thiini wa military utari thiini wa security services ni arona report ino ina inconsistencies mundu uria wi kuria thiini mundu uramenya uhoro mundu expert vice president ya nikugo ni uyu uhoro wa travel ya VVIP ne tuhingire hau uga atia tukithi ona ni haria turanagia atiriri na ni ndona report yo thiini wa gatheti ciana ici citu ciathie ciagia twanari tondu ni ciana ciraga gucoka cukuru niki no igua muthungu akiaria uhoro wa vicious cycle of poverty ati mwana uyu uguthomaga uma na thina ekwendaga kwiruta thina-ini ni ohanda na ni agia mwana handu ho mucokie cukuru ri ni wa muiga mucii koguo wa mucokio thina-ini gaka nako gaciarwo ri ge thina-ini makiria riu ni twitikiria atiriri ciana ici ni iria cokaga cukuru nigetha cithome. Thank you. Gwiciria uria wikwa githomo ni agwika kimatiangi ni matiangi nya makoraga mici. Okay, ni tondu wa mahinda reke tukinyia hu tumana kijana wa mwalimu thiini wa studio citu tukumugikiriro hanini tukera karo riri no mbere ya tucokete no ni ambe anyitirire mwaro na ne gukunengereria bia kwitukira *283 hash *283 hash gatagata ga ciringi 79 ngiri imwe box icio ni ithathatu cagurere gukenia o box ina kindu muigana wa kiria o box iri niguo utiganite na no uhotane ngiri 500 twikire tuke ndogathie kurayo. Orerorera Kameme TV. Unachopata kwa kufikia malengo yako sio muhimu kama vile unavyokuwa na kujijenga katika safari ya kutimiza malengo haya. Kupata malengo yako kama Skiza Tune yako, piga *811 *631 hash. Shuma Movi mweli kumina keda Kameme Kayo kamu igena Kameme TV Turakurehera Inya Shakairetu Easter Edition Korea Ashaki Garden Royal Jata Shakirima Ikerere Buramuago Waithaka Wajane Adi Breeze Morike Wajine Folk Fusion Kateba Wanja Asali Joy Wamashania DJ Dibu Omudu nazi tayo yake kutigera newanyo toka mwako koigera inyashia kairetu Easter Edition ne advance ticket 1000 geti ne 1500 gora tiketi kuitokera *672 *55 hash. Tukienda kwa streets kiagasi mzee tukipost cartoons kwa mtandao Subaru na tukitumia sanaa pale kwa stage hapo mnapigwa na buu.